Gitau wa Ng'ang'a wa Mathu ndi muithie geni wa mbare ya njano cio ni Mwangi uria muciare ni Maina. Bururi uyu ni uri heho hanini ti mundu ungi ni nie. Riu ni nie ndi guku kiriti ndenda kumuonia maundu maigana ona guku megie miti ino. Ndenda kumuonia muti witagwo mugu wa munyati niguo cio niguo mugu wa munyati. Wa uruthiriria nginya kuria mbere ni urawona wi muingi muno. Wona wa uruthiriria ukona wi muingi biu uguo. Tucoke na thutha uguo miti ni mithemba mingi guku. Tuke turuthiririe tuone uria yothe itari uguo. Muti uyu wa munyati ni umaga indo nyingi ta iria ciguthondeka itaruru, na ni kuri na kindu kingi tugwetha gatagati-ini ka miti iria twinayo haha. Muti ta munyua njuki, reke njethe handu hegukorwo hena muti ucio mwega ukuoneka. Uyu naguo urona twinaguo haha uguo, na niguo uyu, na ni urona wina tumatunda, ni urona tumatunda twaguo guonererie hau uguo. Ucio muti witagwo rukwethe. Na ni urona ni muingi noguo uyu rukwethe ni muingi muno niguo ucio. Riu tuona muti wa muthemba ta ucio tugacoka tugoka o haha gatagati-ini kau. Tuke turore munyua njuki, ndie kana ni ukuhota kuwona na kou riua ni riratugia utheri tondu gutikire na riua. Tuke tuone miti ingi haha. Uyu ni muti witagwo mukuhakuha. Mukuhakuha ni ndimuonetie hindi ingi no ni ngwiciria ni mwahota kuwona rita ringi. Nitwaritie muno uhoro wa muti ugwitwo rutho. Rutho niruo thunguya mwamiona ni weyo. Uyu naguo ni muti ugwitwo mucinjigiri. Uyu ni umaga nginya rurigi rwega muno. Muti ucio mucinjigiri mundu abataraga, na nona ni muti uraraiha ugathie uguo twikiriti kuo thiini. Ni hari na muirungi uri o hau iguru, no mbere ya tuthiite he muirungi turuthiririe nitukuona muti ucio wa murigono. Nitwakiona uria uhana, na he kamuti kangi haha uguo, gaka kamutathi kau niko kau uguo. Wakona ni kamutathi ge kamunungo kega muno. Tuke nitukuona guku ni kiriti thiini tuone muti uyu naguo niguo mubiru. Uririkane ni kuri mibiru mithemba mingi muno. Turaria uhoro wa mubiru. Uyu ni mubiru uria twitaga mubiru waitu kana wa kiriti, na niwona iriganitie hau uguo, iriganitie na mwerere. Wona twaruthiriria ucio ni muthai, no riu utheri wi mwena ucio koguo ndungitwitikiria mbica iyo kuoya, no ni tugugwethera handu hena muti wa muthai. Na ni ngwiciria ni hari miti mithemba mingi muno haha. Uyu ni muthemba wa ruthiro, na ni tukumuonia ruthiro rungi rwitagwo ruthirathiru ruria twitaga na githungu tree fern. Ungiruthiriria guku thiini, guku githaka-ini thiini he muti ungi uroneka wi tumarungo guku huana joint. Uyu witagwo muruya. Thiini wa clips ni ndimuonetie muruya muno. Yes, he muti ungi ngwenda kumuonia haha uhoro waguo witagwo mukohi. Ngwiciria ni wona mukohi niguo ucio ni mukohi. Mwerere uria ndatinda ngimwira uhoro wa mwerere, ke ndimuoere kamera imuonie mwerere niguo ucio niguo mwerere. Ni ngwiciria nituthiite wega, ndamuonia mucinjigiri, na ni wega ndigikimuonie mucinjigiri kaninanini nigetha mukihote kuona wega mucinjigiri uria uhana. Ge kanini kahuana uguo gatakinyite handu gegukorwo kari na kindu gigwitwo kiro. Na niwona guku githaka-ini ona kuo ni gukuraga passion.
passion fruit, matunda maria twitaga ma kinungi no nĩ marekũria gũkũ gĩthaka thĩinĩ. Koguo kĩrĩti nĩ kĩrĩ maũndũ maingĩ mũno na twambe